Higo nĩ kĩĩga kĩa bata mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ, kuona nĩ ĩnyitaga itemi harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wĩra mũnene arĩ gũthambia thakame na kweheria gĩko gĩothe, na ĩngĩaga kũruta wĩra mũndũ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa Mũthĩgĩ Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũracemania na Dancos Kamau Gĩthua, ũrĩa warĩ mũini warĩ ngumo matukũ-inĩ ma tene, no ũmũthĩ mũtũũrĩre wa Kamau nĩ wa maithori na ruo. Rĩu higo ciaka tũmenye nginya gũthiĩ kahinda kanini nĩ thĩna, nginya rĩu twĩ nawe haha kahinda kanene nako gakoragwo arĩ thĩna mũno harĩ niĩ, na pati ĩno nĩ koragwo ĩimbĩte hingo ciothe kana nda yakwa, ingĩkunda tũmaĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ĩkoragwo o ĩrĩ nyimbu. Kahinda no thiĩ thutha wa thikũ 3-4 nginya 5. Kamau akiuga mwaka-inĩ wa 2003 nĩagĩire na mũrimũ wa cukari, ũndũ ũrĩa amenyire arĩ mũcerere, ũndũ ũrĩa watũmire gũkorwo akĩhũthĩra ndawa cia mũrimũ wa cukari. Nĩ wĩra mũritũ harĩ mũtumia, na rĩmwe even I do feel sometimes, rĩu ndarora rĩu ngĩrĩ mũndũ mũgima, kĩoro nĩ gũterwo, ndihota gwĩtwara, rĩu ũndũ ũcio ngakorwo wĩ mũritũ mũno, na ũguo nĩguo higo ciakwa ciokire kũ-fail kana kwaga kũruta wĩra. Mwaka wa 2023 akĩambĩrĩria kũigua ũru mwĩrĩ, na ihinda rĩrĩ higo ciake ikĩrega kũruta wĩra wa gũthambia thakame. Nĩ ũcenjetie tondũ ũguo ũranyona niĩ ũyũ tiguo mwĩrĩ wakwa. Mwĩrĩ wakwa nako no ũthiĩ YouTube-inĩ yakwa ngĩcuti nyĩmbo ta gĩkuũ kĩa Rĩciĩ, ndarĩ mũndũ mũritũ. Ũguo nĩ ũitĩte mwĩrĩ ũyũ handũ hanene mũno. Ndagĩtarĩ Rĩchonyaga nĩ mũrigitani wa higo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya, na akoretwo akĩhunjia ndũmĩrĩri ya mũingĩ kwĩmenyerera higo na njĩra ya kwĩhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, hamwe na kũnyua maĩ maingĩ na kũrutithia mwĩrĩ wĩra. Tunyue maĩ wega, tunyue maĩ kũringana na kĩwango kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ, twĩke exercise, tũtikabũthagĩre ngari mavingo ciothe kana motorbikes, twĩmenyerie kũthiĩ magũrũ, gwĩka exercise, then tũkĩrĩa irio iria tũrarĩa, nutritionist nĩ maugaga tũtikarĩe starch nyingĩ, indo ta ngima, mũcere, chapo, tũnyibie kana tũtige, then twĩmenyerere tondũ nginya accident cita cia bodaboda kĩkĩ, rĩmwe andũ nĩ maragwa makagĩa injuries, kidney ũkaigua mũndũ nĩ aragwĩire, aragĩa injury to the kidney, akathũkia mbigo. Mũtũũrĩre wa Kamau ũgĩcenjia, mũndũ werutagĩra wĩra akĩgathĩkwo mĩberethi mwĩrĩ-inĩ wake ya gũthambia thakame, akĩhũthĩra macini cia dialysis. Kuma ndekĩrwo mũbira ũyũ, mwena ũyũ nĩ wagĩire thĩna naguo, guoko gũkũ guothe nginya hau nĩ kwagĩire thĩna, na rĩu tondũ no nginya mũbira ũikare hau, gũtirĩ ũndũ tũngĩka, no nĩ ũndũ ũgĩkoretwo wĩ mũritũ na wĩna thĩna, na rĩu kerĩ ta rĩu rĩrĩa ndaingĩrio macini-inĩ ũguo, mũnyiginyigi ũyũ kuma haha kĩongo gũikũrũka nginya ũnjikarĩrwo, na harĩ ruo rũkaga rũhĩtũke tarĩ cindano kana tarĩ rũrarako rũkĩru mũno. Maita merĩ o kiumia, Kamau akoragwo macini-inĩ ya dialysis, kuona no nginya thakame yake ĩthambio, thabarĩ ĩno ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngarama ya igũrũ ya marĩhi. Nĩkĩo ndĩragwĩta, ndĩna gĩtĩo ngakũhoya nyitĩrĩra, onakorwo no mwena-inĩ ũcio wa ũini ingĩona ũriũkĩte, nyone nyĩmbo icio ciakwa nĩ iraiguĩka, no njigue ngenete, ũguo ĩtĩkĩra kũndirĩrĩra harĩa ũkũhota, nĩ tondũ toguo ndauga mũrimũ nĩ gũka ũkaga, na ti mũndũ ũkĩendaga kũrwara, na woka ndũngĩhota kũũgiria. Mũrimũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio na mũrwaru kwaga hinya wa kuona wega. Gũkorwo itarĩ na thakame njiganu, na thakame yanyiha mwĩrĩ, kĩrĩa gĩkaga nĩ thiũrũra ĩkoragwo igũrũ mũno, no ũcio nĩ ũndũ ũmwe nginya ka affect maitho makwa, na rĩu haha ũranyona ndĩrona o kĩbuu, maitho maya matirona, ta rĩu ona haha mbere ndingiuga nĩ ndĩrona wega, ndĩrona handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.